Akanyamaria mũciĩ wake. Tondũ mũtumia ũrĩa ararĩ nake ararĩ wa hĩndĩ ya thĩna. Ah, ningĩ ũcio marĩ nake ndangĩhota kũrĩa, indo ici nĩ ciaingĩha mũno. Kĩrĩa kagwata no rũhuho. Ũguo nĩ tũhũ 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 mũtheri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩigĩra rũhuho ta mũthithũ. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma mũno. Rĩrĩ twakĩaria maũndũ mau, tondũ hĩndĩ ĩyo ũranyamaria mũciĩ waku, ũnyamaria ũyũ wanjagia na ngũĩ, wanjagia na ngarari na ngucanio. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua mũndũ akiuga mũciĩ ciaigana nĩ ciaigana, magagĩtigana. No nĩ kwenda mũciĩ mwarimũ mũciĩ kũgweta na mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro, na ndiũĩ kana nĩ ngwĩrire njĩtagwo Wandaro na ndĩ mũkũrinũ, na hunjagia kũrĩa Gĩkũyũ, mwathani agocwo, na nĩ ndutaga wĩra ũyũ wa ũtarani, nĩguo wĩra ũrĩa ndĩagĩra, kwarĩria andũ a makambuni, aruti a wĩra, athuri na atumia a makanitha. Wĩra ũcio nĩguo tũrĩagĩra na kĩbico. Na mathukuru. Na mathukuru, kwarĩria ciana, kũma motivate, ona ta rĩu ciana ihingĩte. Yes, no tũrarĩria ciana nĩgetha cikare wega mĩciĩ, na arĩa matareka wega tũmenye gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa institutions ĩrĩa ngũrũ mũno gũkĩra iria ingĩ ciothe nĩ ya family. The oldest ever institution is the family, na yambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene rĩrĩa ombeire Adamu mũtumia wake ũgwĩtwo Hawa, marĩ erĩ magĩkorwo. That is a full institution ĩtagwo kĩhiko. Kĩhiko nĩkĩo ũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa institutions iria ciothe itũire kuo, thĩinĩ wa makambuni, mabũrũri, name them. Ĩrĩa ngũrũ mũno ĩtagwo kĩhiko, na yambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene na ũndũ wa gĩtũmi gĩake, nĩgetha thĩ ĩno gũciaranwo, andũ maingĩhe na mamĩtorie na mathegee, ta ũrĩa Ngai oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio akĩrĩ ũru mũno mũndũ gũthũkia kĩhiko gĩake, tondũ ũhoro wa kĩhiko nĩ Ngai wa wambĩrĩirie. Na no wega kuga atĩ mũgĩkũyũ nĩ akiugĩte mathanwa merĩ me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania. No na makong'orania, mwarimũ mũcwe, he attitude andũ magĩrĩire gũkorwo nayo rĩrĩa magĩa na ngucanio mĩciĩ-inĩ, atĩ mũtirarũa nĩgetha mũtigane, mũrarũa nĩgetha mũikare wega. Andũ aingĩ arĩa matũthikagĩrĩria maiguaga gĩthũngũ. Every time when a conflict arises, remember you are not fighting to part, you are fighting to be better. Rĩrĩa rĩothe ona hĩndĩ ciothe, mwarimũ mũcio, ũngĩgakora mwagĩa ngucanio na mũndũ, ndũgetĩkĩre ngucanio ĩyo ĩhane tarĩ ya njũragano. Mũrarũa, mũrakarania nĩgetha mũthondeke maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndakwĩrire imwe cia philosophy iria ciaragia ũhoro wa conflict yugaga atĩrĩrĩ: when two people are arguing over a conflict, over a philosophy, both of them are right. The truth of the matter is the two philosophies cannot operate at the same time. Rĩrĩa mũranegenania na mũtumia waku, ũkiuga ngũ tũgwĩka ũũ, nake akauga tũgwĩka ũũ rĩ, inyuerĩ gũtirĩ ũhĩtĩtie. Ũrĩa kũrĩ no atĩ maũndũ macio merĩ mũrauga matingĩruta wĩra o ũndũ ũmwe. No nginya ũmwe wambĩrĩrie, ũrĩa ũngĩ ũrũmĩrĩre. Na nĩkĩo mũrathi ũinĩte hau rwĩmbo rũu tugaga rwa mataro ambĩrĩrie na kuga atĩ rĩrĩa mwahĩtania, ũmwe wanyu nĩ ambe athikĩrĩrie, nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgwĩka. Rĩu mũthĩ ndĩrakwĩrire tũkwaria ũhoro wa moimĩrĩra kana effects of IPC, interparental conflict. Na ya mbere rĩ, tondũ nĩ ngwenda kũgerera ũhoro ũyũ na ihenya tũtikanawarie kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ, wa mbere nĩ atĩ rĩrĩa aciari manegenania nĩ ũndũ wa ciana, na mũno mbere ya ciana, ciana icio cianjagia kwĩigĩrĩra mehia macio o ene, tondũ mwana ugaga atĩrĩrĩ, rĩu tiga tiga nĩ niĩ rĩ, andũ aya nĩ mangĩanegenania ĩ, tondũ mũrakĩnegenania igũrũ rĩa mwana. Mwana akanjia kwĩ blame, akaugaga tiga nĩ niĩ matingĩranegenania. Tiga nĩ niĩ mami ndangĩahũrwo ĩ, kana baba ndangĩahũrwo, tondũ thikũ ici mũceco nĩ wagarũrũkire, ona athuri nĩ agũthe mũno, nĩ atamũre wega, matenekeirwo mũno biũ. Nĩ aringe. Na makahũrwo, mũtumia akiugaga mbu. Moka gũteithũra, mũkanyita mũthuri. Hey, ndũngĩkĩhũra mũtumia ũguo, twagĩtwo nĩ mbu tũrĩ ona kũrĩa bara. Eh, ndũngĩhũra mũtumia ũguo. Rĩo mũthee akonyoretwo arokũrutĩra cati. No hĩndĩ ĩyo mũrarũa rĩ, ũndũ wa mbere, mũngĩkararania kana mũnegenanie mbere ya ciana, mwana ũcio eyoenaga we mwene nĩwe watũma mũrũe. Ũguo anjagia kwĩ blame, akĩonaga ũrĩa mũru. Kaĩ ndĩ mũru atĩa? Akĩrĩ ndatũma mami anegenanie. You see, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa andũ mekũnegenania, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga kĩndũ twĩtaga mental instability thĩinĩ wa ciana. Kĩmeciria mwana ũcio ndakoragwo e mũgima rĩngĩ. Kwanja hau Ũndũ nĩ- ũcio nĩ ũthingithagia meciria ma mwana. Hau nĩ ha bata mũno, ndangĩkorwo arĩ stable nginya maũndũ-inĩ Very make. good. Nĩ gũthingithia mũthingi wa kĩmeciria wa mwana ũcio tondũ wa maũndũ marĩa oĩ marũmanagĩrĩra na njũgitano icio. Ona harĩ mũndũ wanjĩraga ũngĩona kũndũ gũkoragwo na ngucanio mũno aciari, Yes. ciana nyingĩ nĩ ithugumaga ũrĩrĩ, All right. tondũ meciria ũtukũ matigũkinyanĩra. Ona arĩ kĩgĩa na nightmare na maũndũ, yani iroto itarĩ njega cia mbara ĩyo mũkũrũnagenanagiria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mũrarũa mbere ya ciana, ũndũ ũcio nĩ ũheaga ciana kĩndũ gĩtagwo stress, ĩrĩa ĩciaraga kĩndũ gĩtagwo depression. Na stress tũigire nĩ maita merĩ, ciana igĩaga nyamũ ĩtagwo distress. Tondũ tweranire stress nĩ maita merĩ, ona ũgĩka kaũndũ kega nĩ karĩ ga stress keho, no nĩ kega ka stress kega tondũ moimĩrĩra nĩ marĩtuĩka mega. No rĩu distress ĩrehaga depression, na ciana nyingĩ mũno nĩ iboraga into depression na andũ matimenye, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo emotional disturbance. Emotional disturbance, tondũ mwana ũyũ rĩ, ona nĩ atonywo nĩ guoya, ndaramenya mbara ĩno ĩrĩrĩkĩrĩra atĩa, na ndaramenya rĩrĩa mũrĩiguithania tondũ mũtirĩmwĩra, ona mwaiguithania mũtikamwĩra. Ciana icio nĩ ikoragwo nginya na kĩndũ gĩtagwo psychological torture. Kĩmeciria ciana icio nĩ inyamarĩkaga mũno rĩrĩa ikuona aciari makĩnegenania mbere yao, rĩrĩa ikuona aciari makĩrũa mbere yao. Na mũciari wa ũmũthĩ, mwarimũ mũcwe, ndeciragia mwana ũyũ nĩ pati ya mũtũrĩre wake. Marumanaga, makarũa, makerana ũrĩa wothe mekwĩrana, nginya ciugo njũru, ciana ciĩ hau. Marokorwo ũmwe wao nĩ mũrĩu, aract na influence ya drugs, either njohi kana indo iria ingĩ ciothe ihũthagĩrwo cia kũrebia. Rĩu aciari mekaga maũndũ moru mũno mbere ya ciana, magĩthondeka nĩ werĩ maranegenania, makariganĩrwo he mũndũ ũngĩ marehire ngwatanĩro-inĩ yao wĩtagwo mwana ũyũ maciarire. Nĩkĩo nginya andũ magĩtigana nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩra ciana, nĩ tondũ ciana icio nĩ igũtuĩka affected. Mũtumia angĩkwĩrwo nĩ mũthuri ende kũhika, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na ciana ciake amere nĩ ekũhika. Na mũthuri taguo nĩ muonia maitũguo nĩ ahurũkire, no thĩna ũrĩa watũmire ehikie nyũkwa ndwathirire ona ahurũka ũrĩ oho, na ti thutha wa thikũ igĩrĩ amba ũreke mamoni gĩkuũ kĩa nyina wao, tondũ ciana ici rĩu nĩ part ya family ĩno. Rĩu mũtirĩ erĩ rĩngĩ, mũrĩ na family, no nginya mũma involve. Nĩ twaria ũhoro wa psychological torture. Ciana icio ikagĩa na meciria moru mũno, ikĩrigwo kũrĩrĩkĩrĩra atĩa. Ciana icio nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo insecurity, matirĩ na ma atĩ thutha ũyũ mũtũrĩre wao gũikara atĩa thutha wa ngucanio ĩno yanyu. Manaigua kũndũ na manona TV-inĩ, manaigua Fidelis Wang'ang'a agĩthoma mohoro kũndũ mũthuri oragĩte mũtumia na akoraga ciana. Rĩu maigua mũkĩnegenania, ciana cianjagia kũmaka kũrĩrĩkĩrĩra atĩa. Na no wega kwĩra eroreri aitũ nĩ tũtonyire live kũrĩa kwa YouTube ya Zachary Wandaro. Ũngĩtonya kũu nĩ ũgũtuona, na kũrĩa kwa Inoro FM twĩ kũu live, ũngĩenda gũtuona na gũtũigua, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ o mwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ciana iria cikaraga kũndũ aciari manegenanagia nĩ igĩaga na kĩndũ twĩtaga behavioral issues. Nĩ irĩ thĩna wa mĩtugo. Ona arimũ nĩ mamenyaga mangĩona mwana ona arĩ na mĩtugo mĩega nĩ anjia kũgĩa na tũmĩtugo tũtarĩ twega, mara nĩ aiya karamu ka ng'ania, mara nĩ atarora ibuku rĩa ng'ania, nĩ arũa na kana kangĩ na ararĩ mwega. Mwarimũ mũgĩ nĩ amenyaga mwana ũyũ ena gathĩna. Gũcenjia o rĩmwe kwa mũtugo wa mwana ũyũ kũrakwĩra he handũ hena thĩna, na watuĩria ũgakora mwana ũcio kwao aciari nĩ manjĩtie conflict na mararũa mbere ya ciana. Ĩno nĩkĩo gĩatũmire, tondũ maũndũ maingĩ ma mwana maumaga rĩngĩ mĩena ĩngĩ rĩ, nĩkĩo gĩatũmire rũthanju rũigwo thĩ, tondũ rĩu ũngĩa misbehavire na rĩngĩ nĩ kwanyu kwĩna thĩna, wambaga gũkundio iboko itanathira. No mũkũhũri ndaramenya thĩna ndũrĩ hau. Thĩna ũcio wĩna wĩ harĩa wĩna kĩhumo. No rĩu rĩ, kũhũra mwana nĩ ũndũ wa misbehavior nĩ ta gũthiĩ kũhutia kĩronda haha igũrũ na maguta ũgatiga mahira na thĩiniĩ. Gũthambia kĩronda nĩ gũthambia ũkaruta mahira nĩgetha ũcoke wĩkĩre ndawa wohe kĩhone. Ta ũrĩa tugaga kũhonia ihũha nĩ kũrĩenyũra, nĩ kũrĩtarũra na kũruta mahira mothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, na no ngũhe ũhoro wa hau ha kũ misbehave. Nĩguo. Harĩ principal ũmwe twaragia nake wa thukuru ya airĩtu ĩ, akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe harĩ mũirĩtu marũire, na ũmenye ũngĩrũa thukuru yake Nĩ waingatwo. Nĩguo. Rĩu nĩ hakinyire handũ akĩmeta marĩ erĩ. Mũirĩtu ũyũ amwĩrire principal rĩu no arĩ kũmeta nĩ maramenya rĩu nĩ ũguo. Na angĩgwĩta nĩ ũkũgĩa nĩ ũkũingĩria heho. Wona ameta rĩ, mũirĩtu amwĩrire ũyũ no ngũmũraga. Ĩĩ nĩguo. Principal akĩmenya handũ haha ĩno ti haro ya kawaida, harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Akĩra ũyũ ũngĩ aume nja. Atĩ wauga nĩ ũkũmũraga. Ĩĩ, ũkũmũraga nĩkĩ? Rĩu nĩguo mũirĩtu akĩmũtarĩirie. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ithe nĩ makoretwo magĩkorobana mũno na nyina, na nĩonaga. No hĩndĩ ĩrĩa ithe mathire mũcemanio kũu thukuru rĩ, nĩ macemanirie na nyina wa ũyũ, na nyina wa ũyũ ti mũhiku, no ũrĩa akĩanjia kũgũrĩrwo indo nĩ ithe, nake ũrĩa ndarĩ. Rĩu augĩte rĩmwe o kũrĩa marĩtwarana. Ĩĩ nĩ agitĩre nyina. Principal finally etire nyina na mũthuri ũyũ. Nĩguo. Na athuri angĩ arutani. Akĩmwĩra ngaigua. Agĩcoka agĩta mũthuri ũrĩa, mũirĩtu ũyũ na ithe arĩ haha. Tandĩka kĩrĩa gĩothe ũrenda, ta thiĩ ũke na indo ici. Ithe agĩthiĩ akĩrehe. Na ithe akĩra mũirĩtu maũndũ macio nĩ mathi. Mathira. Mũirĩtu atĩ athire wega mũno. Nĩwona maũndũ mothe, Very good. nĩ ũyũ mentally Very good. unstable. Ũhoro ũyũ wothe rĩ, Yes. na ngerekano ĩyo watũhe nĩ misbehavior, Yes. no nĩwona ĩna kĩhumo. Ĩna kĩhumo kĩa ngucanio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehagwo nĩ ngucanio ici rĩ, Yes. nĩ atĩ ciana ici nĩ igĩaga kĩndũ gĩtagwo fear and anxiety. Ũkonaga mwana ena guoya mũno tondũ heho ĩrĩa aratonyirwo nĩyo, kuona aciari makĩnegenania kana makĩrũa mbere yake. Agatonyia guoya biũ tondũ anona njũragano ciumanĩtie na ngũĩ. Rĩu ndangĩkĩenda itherũ. Ũkonaga mwana ena guoya mũingĩ biũ, ũkarigagwo guoya ũyũ nĩ wakĩ, umĩte na mũciĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mwana ũyũ tondũ onake nĩ ena matũ nĩ araigua, onake nĩ arahota gũtua matua make. Nĩ mwera mwana ũyũ inyuĩ erĩ nũ ũkoragwo e mũũgĩ na nũ mũkĩgu, tondũ mwana ũyũ onake ena judgment yake. Athikĩrĩria nĩ araigua nũ waconora ũrĩa, nũ wacogotha ũrĩa ũngĩ. Athikĩrĩria nĩ araigua nũ wĩna kĩhoto. Mwamũhe mweke wa kũmũtuĩra cira, mwamũtua jaji hĩndĩ ĩyo mũranegenania mbere yake, nĩgetha we mwene etuĩre amenye. Tuge gũkũ ona ũndũ ngoragwo nĩguo mami e mũkĩgu, tuge nĩguo baba e mũndũ kubabu, reasoning yake ĩ thĩ mũno, tondũ mwana ũyũ nĩ mwamũhe mweke wa gũthikĩrĩria na kũmũtuĩra cira. No nĩ inyuĩ mwamũhe mweke ũcio wa kũgĩa na njanji ũkũmũigua nĩgetha amũtuĩre. Na kaũndũ kau gatirĩ o hau. Kaũndũ kau rĩ, ona no gatũme mwana amene mũciari ũrĩa we mwana atua ũyũ nĩwe wahĩtia. Mwana ũyũ no amene ithe mũno tondũ itua rĩake rĩa mwĩra baba nĩwe wacogotha. No amene nyina mũno tondũ itua rĩake rĩa mwĩra mami nĩwe wacogotha baba. Nĩ inyuĩ mwamũhe mweke ũguo. Mweke ũcio nĩ inyuĩ mwarehe wa gũtũma na angĩ nĩ nginya ciana ng'ima manegenanagia mbere ya ciana ng'ima. Ciana ikamathikĩrĩria igakĩmenya rĩu tondũ ũyũ nowe wakĩnjiarire gũtikĩrĩ ũndũ ingĩgĩka, no kaĩ nĩ amataĩ kũringana na itua rĩu atua. Ĩĩ, tondũ rĩu ndĩrona nao magimara mena hakiri ciao na nĩ marahota gũtua matua. Nĩ arita ũyũ. Tigai kũmahe mweke wa kũmũtuĩra cira. Yes. Wa kugaga ũyũ twaciarirwo nĩ mũndũ ũyũ na nĩguo mũkĩgu kweli. Hai thuri tondũ no agĩtuongithirie. Hai thuri tondũ no agĩtũreheire bithi. No nĩwe wamahe mweke wa gũgũtuĩra cira ũcio tondũ wa kũnegenania na mwendwa waku mbere yao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ciana ituĩke very sensitive to conflict. Rĩrĩa rĩothe maigua handũ hena ngũĩ nĩ mahahũkaga tondũ nĩ moĩ macũngĩrĩra macio. Rĩu ciana ici ituĩkaga very sensitive, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo increased sensitivity to conflict. Rĩrĩa rĩothe maigua ta gũkũgĩa kaũndũ ta kau, magatuĩka andũ a gũtuĩka very sensitive. Nĩkĩo wonaga he mũndũ ũngĩthiĩ kũgeria kũagiu nake kaũndũ, wone a withdraw o rĩmwe. Ena experience, nĩonete handũ hangĩ hana korobanwo na akĩona ũrĩa gwaikarire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcwe, rĩrĩa rĩothe twanegenania mbere ya ciana, tũtũmaga ciana citũ igĩe na kĩndũ gĩtagwo weekend family support, weekend support system. Yes. Mũthingi wao harĩa marĩa nyitĩrĩire wa kĩbamĩrĩ nĩ wainaina ta nyũmba ĩrĩa yakĩtwo gĩthanga igũrũ, kana mũtĩ ũtarĩkĩtie mĩri yaguo wega. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mwanegenania, ciana nĩ ciguaga support yao nĩ yenyenyeka, matirĩ na ma atĩ rũciũ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgakorwo ho, na nĩ maiguĩte ta rũgano rũu watũhe ũhoro wa bamĩrĩ ĩtiganĩte. They have heard of divorce and separation. Rĩu rĩrĩa rĩothe mwanagenania mũrathingithia support yao kana foundation yao kũrĩa matũrĩte maiguĩte gũkũ nĩkuo gwitũ na tũtingĩenyenya. Nĩ manjia gwĩciria ĩ tũngiuma gũkũ rĩ, ta rĩu mami angĩingatwo tũngĩthiĩ kũ? Cũcũ na guka nĩ makuire tũngĩrora kũ? No nĩ inyuĩ mwamarehera mweke ũguo. Maũndũ maya mothe tũraria twerekeirie ciana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ciana ciothe cia kũndũ kũrũagwo nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga social issues. Yes. Social issues nĩ atĩ nĩ marĩ thĩna wa gũtonyana na andũ arĩa angĩ a na kũu nja. Wonage mũtumia ũtendaga gũtonya ngurubu ona ĩmwe, wonage mũthuri ũtarĩ handũ he kĩama gĩa athuri agaikara thĩ, nĩ arĩ thĩna na iũndũ icio. Thĩna ũyũ waimire mbara-inĩ cia kĩhiko gĩa aciari ake. Ũguo nĩguo tũthĩnagia ciana rĩrĩa tũrarũa mbere yao. Ona hwaĩ akorwo he mũthuri maranegenanire na mũtumia mbere ya ciana, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũrarehire thĩinĩ wa meciria mao. Ũrenda kuga nginya mĩaka ĩgoka mwana ũrĩa nĩ akũ-affectwo. Atĩrĩrĩ, Yes. tugaga atĩrĩrĩ, mwana rĩ akũraga in an environment. O ta ũrĩa mũmera o wothe rĩ, ũkũraga thĩinĩ wa a suitable and conducive environment. Kwĩ mĩmera ĩkũraga kũrĩa kwĩ kũmũ ta mĩtĩ ya acacia. Ndĩkũraga kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ, ndĩkũraga kũrĩa gwĩ tĩri mũingĩ, yendaga kũndũ kwĩ mahiga. Mĩri yayo yendaga gũtonya kũu rungu rwa mahiga. Ĩyo nĩyo environment. Mwana endaga environment, na tũkũragĩra thĩinĩ wa environment ĩtagwo mĩciĩ. Nĩkĩo ciana nyingĩ cia kũndũ kũnyuagwo njohi ciumanagia na kũnyua njohi. That's the environment they are growing in. Ciana nyingĩ cia kũndũ kũnyuagwo thigara na mũno cia tũmwana ciumanagia na kũnyua thigara. Ciana nyingĩ cia kũndũ kũ-abusagwo drugs freely, ũkoraga ona environment ya itũra ũguo nĩguo gũthiaga. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Nĩ wega mũno mtoto mbere ya ciana. No rĩu mũciari wa ũmũthĩ nĩ arahũra mũtumia wake mbere ya ciana ciĩroreire. Mũtumia nĩ ekũgũthũkĩra mũthuriwe na akamũcinũra mbere ya ciana. Na maũndũ macio nĩ maũndũ ma thoni mũno mũno matagĩrĩirwo kuonekana mũrerere-inĩ. No gũkorwo mwarimũ mũcio wakũrire ta niĩ, ũtarĩ wamenya baba wanyu na mamu wanyu nĩ mahĩtanagia, ũtarĩ wamenya nĩ manegenanagia, tondũ he kũrĩa marũagĩra. Nĩ moĩ gũthura mbara ciao wega na makamenya battlefield harĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũĩra. No rĩu mũciari wa ũmũthĩ ekwenda kũrũa mbere ya ciana, na nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno, na nĩ ũru mũno mũno mũno. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria no nyende kũmũthaitha nĩ atige gwĩtĩkĩra rĩrĩa ona ũrĩa ũngĩ nĩ oka igũrũ nĩ agwe thĩ. Na makĩria mũndũ nĩ agucie ũrĩa ũngĩ mehere he ciana. Ona ciana nĩ kĩragwo thiĩi bedroom nĩ ngũmwĩta, kana mũgathiĩ bedroom arĩ inyuĩ mũkehera nĩgetha mũkaiguithanĩria. Na ngarari iria njũru mũno mũno mwarimũ mũcio ikĩrĩte ciothe nĩ cia rĩrĩa mũranegenania igũrũ rĩa mwana e hau, kana mũgĩkararania ũhoro wĩgiĩ mwana eho, aiguage mũkĩrana ndekũrĩa, ndekũnyua, ndekwĩhumba, ndegũthiĩ gwa tatawe, ndekũrĩhĩrwo bithi na mwana e hau, ndegũtwarwo thibitarĩ ĩyo ũrauga, ndekũnyua ndawa icio, ndekũrĩa ngima mwana wakwa. Na aciari arĩa me kiugo maugaga gũtigũthiĩ ũguo, over my dead body, atĩ no ekirwo ũguo ndĩ mũkuũ, mwana e hau. Mwana agakĩigua mũndũ ũrĩa ũmwendete ũmũrũagĩrĩra, akaigua nũ mũthũire, nũ mũmenete mũno, na nũ ũtamwĩciragia meciria mega. Nĩ ũndũ ũcio he kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, na nĩ kiugo kĩega mũno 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 mwarimũ mũcio ngwenda gũgũthomera. Reke tondũ ndĩrona nĩ ta yakinya thaa igĩrĩ. Wa mũtumia no korwo nĩ nyina wa gũthirwo rũhĩ akĩonaga, no gũkorwo nĩ ithe warumirwo agĩtwo kĩrimũ kana kubabu kana nyau nĩ mũka, ciana ikĩiguaga. Ciana nyingĩ iria ũiguaga ithũire kĩhiko nĩ iria cikũrĩire kũndũ gwĩ kĩhiko gĩtarĩ stable, kũndũ aciari marũaga marumanaga, ciana icio nĩ imenaga kĩhiko mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ciana icio nĩ igĩaga na low opinion ya mũciari ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo mũranegenania no maraigua nũ wĩ mwena wao. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno hau nĩ atĩ kũndũ kũu nĩ kũgĩaga nginya na breakdown ya communication. Yes. Na andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa YouTube ya Zachary Wandaro, ta Peter Nyaga, Pastor Mimiosis na arĩa nĩ ndauga ũhoro wa breakage ya communication, communication breakdown, tondũ rĩngĩ mwana ciana nĩ igũgwĩtigĩra mwarimũ mũcwe, ciona ũrĩa wa react, ritho rĩrĩa waruta, mũgambo ũrĩa waruta wa inegene, rũciũ rũngĩ nĩ magetigĩra mũno gũgũkora. No wonder rĩu tũraria ũguo gwĩ ciana ũmũthĩ ũyũ na nĩ agima mangĩenda kĩndũ harĩ ithe mageraga he nyina tondũ wa gĩko ithe ekire makĩmwĩtigĩra kuma hau rĩu mageraga he nyina makĩenda kĩndũ ona makĩenda gwĩka mũthee wega ndũkĩũria mũthee kana no ndĩmũgũrĩre kĩratũ kĩirũ tondũ kĩu kĩngĩ ndĩronire ta gĩkĩhunyũkire mũno ũmũrie kana no ndĩmũ ta imagine we nĩwe ũragũrĩrwo kĩratũ na nĩwe ũrĩkĩraga no nĩgetha ũgũrĩrwo gĩkagerio he nyina ndũkĩũria mũthee kana no tũmũbangĩre birthday tondũ nake ũhoro wake ndũmenyekaga twahota kũmĩbanga tũtĩrie tondũ wa gĩko wekire ciana igĩgwĩtigĩra communication gatagatĩ gaku nao ĩkĩgĩa na breakdown. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrehagwo nĩ haro ici nĩ kĩndũ gĩtagwo withdraw. Nĩwonaga andũ mũndũ nĩ withdrawaga ũkonaga ciana irarĩ iragũkenagĩra ũkonaga rĩu matirenda gũkwarĩria nĩ mararigwo nĩ ũrĩa megũkũ approach. That withdrawal syndrome yarehwo nĩ inegene rĩu matiramenya kana nĩ ũkũmanegenia ũguo ũranegenirie nyina. Ndakũria hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkĩanjia topic ĩno atĩ he handũ twaikaraga twakomborete andũ arĩa maikaraga igũrũ ritũ marũaga na mathuturu ũkaigua thuturu yahũrithio rũthingo ũkaigua nĩ yagwa ũkaigua gĩkombe twamenyete nginya mũrĩro wa thani tũtirĩ twacihũrithia rũthingo no nĩ twamenyete ũrĩa igambaga tondũ ũrĩa ciagambaga kwa neighbor. Rĩu twathiaga tũkahingũrĩra tũirĩtu twĩ hau tũirĩtu tũgoka tũgakoma gwitũ tondũ rĩu kũu nĩ kũrehire haro na andũ acio matigirĩka. Twana tũu nĩ ũgwĩciria rũciũ nĩ gagakora ithe kamwĩre nĩ ndĩrenda ibuku already makĩ withdraw makĩgĩa guoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ atĩ thĩinĩ wa family nĩ kwagaga kĩndũ twĩtaga harmony ũiguano gũkaga thayũ tondũ ciana onacio cio cienyewe rĩu nĩ ciarigwo gũkũ kũrĩrĩkĩrĩra atĩa itirĩ na thayũ. Kĩndũ kĩngĩ kĩgĩaga thĩinĩ wa ciana nĩ anger and bitterness. Ciana icio itonyagwo nĩ macũngũ na marũrũ mangĩ tondũ ũndũ ũcio wiki ngwĩrire nĩ ũtũmaga memene o enyewe makĩonaga tiga nĩ ithuĩ andũ aya matingĩranegenania nĩ niĩ ndatũma andũ aya magerane ngero ĩyo. Rĩu mwana akĩgeria kũrehe defense nĩkĩo ũkoraga ciana ingĩ ikĩũra mũciĩ igathiĩ gũtuĩka cokora. Ciana ikora mũciĩ igathiĩ gũtuĩka cia gũikaraga street-inĩ ciorĩire ngũĩ tondũ nĩ monire ta mangĩkuĩra kũu. Mwana ũyũ nginya nĩ adevelopa kĩndũ gĩtagwo revenge syndrome. Thĩinĩ wake gwakoragwo kwĩna roho wa kwĩrĩhĩria tondũ nĩ aiguaga harĩ ũndũ mũru mũno wekĩkire thĩinĩ wake. Andũ angĩ mwarimũ ũcio tũcemanagia nao na gũkũ aga gwĩka kĩũndũ ũkarigwo akũria akĩrĩ thĩna ndũrĩ hau ndũrĩ hau mwagomana wĩikũrĩro kũrĩa kwao nyũmba kũrĩa kũrĩire nĩkuo thĩna ũrĩ nĩkuo atonyirio kĩũndũ kĩu roho wa kwĩrĩhĩria tondũ nĩonaga ũrĩa kwarũagwo na nĩaiguaga ũrĩa nyina augaga rĩrĩa mũthee athiĩ tiga hau angũtha nĩ ekũmenya nĩ niĩ mwana ũcio akamenya nĩ kwĩrĩhanagĩrio. Na ũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩ mũru mũno rĩ nĩ andũ makoragwo mũndũ nĩ adevelopa kĩndũ gĩtagwo defense mechanism tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ aikarage eharĩirie kwĩ defend tondũ kũndũ guothe kwanagĩa mbara kĩrĩa andũ mareinforcaga nĩ defense. Nĩkĩo ũkoraga ta mũthuri mũrata wakwa gwake kwĩrĩgĩte gũcerwo nĩ mĩkora ũtukũ na ndaigue. Reke ngwĩre mũthenya ũyũ ũngĩ arokire gũcinĩrĩra tũkonji agĩcinĩrĩra gakonji harĩa igũrũ na agĩkĩra kuburi harĩa igũrũ kangĩ ndirica akĩ-reinforce agĩkĩra you know areka ũguo nĩkĩ defense. Kũrĩa aciari manegenanagia mbere ya ciana ciana icio nĩ idevelopaga defense mechanism nginya ũtamwĩrĩte nĩ ahĩtia ũgĩthiĩ kũgweta kaũndũ ũguo mwana ũcio akoragwo anjĩtie kũ defend. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waikara na mũndũ ta ũcio mwarimũ mũcio nĩguo nginya ona ndũmwĩrĩte nĩ ahĩtia gũthiĩ ti kũhingũra kanua kũmwĩra anga kũngĩathiĩ ũna akanjia kwĩ defend ĩhĩ nĩ ona ndeka ũguo nĩ ũndũ wona ĩĩ anga no nĩ wona ngĩka mahĩtia. Mũndũ ũcio adevelopire kaũndũ kau nĩ ũndũ wa ikũrĩro the environment mĩkwa ĩrĩa yohithanagia andũ ya wendo thĩinĩ wa family nĩ ĩregeraga rĩrĩa kwagĩa na inegene ta rĩu rĩa aciari. The love bonds loosen nĩyo ndeta mĩkwa mĩkanda ya wendo ndigi ĩrĩa ĩnga ciĩtagwo ĩrĩa yohithanagia family. Na rĩu ningĩ rĩ ũndũ ũrĩa wa mũico na mũru mũno rĩ tugire nĩ ũru mũno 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 kũnegenania mbere ya mwana nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mwana. Mwarimũ mũcwe rĩrĩa aciari mangĩanjia kũnegenania ciana ciĩho rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ndonire ka video kamwe na ũkĩnjĩra ona nĩ wakonire. Aciari manjia kũrũa kĩhĩĩ gĩkĩoya mũtĩ gĩgĩteng'eria ithe. Na tũkĩona kĩa gũthaithe o mĩtĩ ĩrĩ ya ng'ong'o, tondũ nakĩo nĩ kĩamenya nũ kũhĩtĩtie. Twahe ciana mweke ũcio nĩkĩ? Nĩ wega mwarimũ mũtwe kuga, mwarimũ mũcio kuga ciana aciari mangĩanjia kũnegenania, mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũ take side. Ndũga participate, ndũgatonye thĩinĩ wa inegene rĩu, tondũ andũ acio erĩ ma erĩ ma contributire equally ũhoro-inĩ wa gũgũciara. Ona akorwo mamu wanyu nĩ akwĩraga nĩwe ũgũthomithagia, kana thoguo nĩ akwĩraga nĩwe ũgũthomithagia, andũ acio erĩ ma participatire equally ũhoro-inĩ wa gũgũciara. Ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũtonya gatagatĩ kao, tondũ erĩ nĩ aciari aku equally. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndwagĩrĩirwo rĩu ningĩ nĩ gũtuĩka njanji wa kũmatuithania atĩ ĩhĩ ĩhĩ mũthee nginya hau, we nĩwe ũtaraigua kĩhoto, kana we maitũ nĩwe ũtathĩkagĩra baba. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka njanji gatagatĩ kao, tondũ watuĩka njanji onao nĩ megũkwamũka, nĩ megũkũmena, nĩ ũkũigua mwena ũrĩa ũgũcoka kĩrimũ gĩkĩ, mũgũrũki ũyũ, na rĩu mau mangĩ mothe no magĩũke nginya no wĩhũrĩrwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, do not utter a word, kiraki. Ũngĩhota meherere. Wĩ mwana rĩu. Ũngĩhota meherere. Ũngĩhota meherere. Marĩkia kũnegenania nĩ megũcokanwo, no ũngĩtonya gatagatĩ kao nĩ ũgũtigwo hau, na ti wega. Mwathani arogocwo. Mwarimũ mũcwe, maũndũ macio na mangĩ maingĩ, na nĩ manjia kũnegenania eho, wa mbere agĩrĩirwo nĩ kũmeherera, nĩgetha ndakaigue maũndũ marĩa mekũrũmĩrĩra na ndakone, tondũ aciari acio erĩ nĩ ake na ma participatire kũmũciara equally. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ wega mwana ũcio no ehere handũ hau na ndakoige kiugo ona kĩmwe, tiga oigire niĩ rekei ngacarie thayũ na haha. Ĩĩ ĩĩ, thayũ nĩguo mwega. Na rĩu ningĩ hamwe na ũguo, ndakae kuga kiugo kĩngĩtũma mũciari aigue nĩ auga ũru kana nĩ take sides, na ndũgatuĩke njanji wa kũmera thĩinĩ wa ngũ icio mauma nacio no wahe ngerenwa ya thahabu, no wahe marks igana, na no wahe kĩbaũ. Nĩ ũndũ ũcio ndũgatuĩke njanji gatagatĩ kao. Ririkana nĩ aciari aku mena kĩrathimo gĩaku, na tiga nĩo maranegenania nĩ ũndũ wa maũndũ mao rĩ, we ona ndũĩ ũrĩa meranire makĩendana. No korwo merania nĩ menenegenanagia rĩmwe kwa rĩmwe. Na inyuĩ aciari twamwĩra atĩrĩrĩ, mũtikanegenanagie mbere ya aciari. Ndi kaũndũ ngũthondekete kuga kegiĩ how to overcome these conflicts. No nĩ ndĩrona ta mathaa maitũ matarĩ, kana njuĩ na ndagĩka ĩmwe. Nĩ no ugire na. Ũndũ wa mbere nĩ aciari mangĩkora nĩ ũngĩinũka mwarimũ mũcio ũkore nĩ kwagĩa na ũndũ ũngĩtũma mũkararanie, choose your battles wisely. Menya nĩkĩ kĩgiĩ gũkararanĩria na nĩ maũndũ marĩkũ gũkira gwaku kũngĩ solve. Ũkire tu ũreke mũtumia eke ũguo arenda. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, choose your battlefield. No uge akorwo no nginya tũnegenanie rĩ, tũtikũnegenanĩria haha. Andũ ona makiumaga magathiĩ handũ mũkawa-inĩ, magaikara thĩ makarĩria ndeto ciao hau, kana magathiĩ battle, magathiĩ bedroom. Choose your battlefield. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ wega gũ prioritize family matters ciaku igũrũ rĩa your self interest. Ũkamenya family yaku nĩ nene gũgũkĩra ta mũndũ kĩũmbe, nĩgetha wĩke maũndũ marĩa mangĩguna family, ũtige kũgĩa na roho wa mwĩyendo. Na no wega kũgweta atĩrĩrĩ, fight to be better and not to part. Mũtikarũage nĩgetha atĩ mũtigane, mũrarũa nĩgetha mwagĩrie maũndũ makĩria. Na wa mũthia-rĩ, nĩ wega kũririkana atĩ gũthikanĩrĩria nĩ gũtũmaga andũ mahote gũikarania wega, no gũkorwo kĩrĩa kĩagĩte no keen listening. Na no wega kũgweta atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkũnegenania mũtikagwete ũhoro wa njũragano, to andũ angĩ makĩnegenania meranaga no ngũrage, angĩ meranaga no ngũtige. Tigai nai na ndeto cia divorce na njũragano rĩrĩa mũranegenania. It is a non issue. Ariai kaũndũ karĩa ke mbere yanyu. Na nĩ wega mũndũ emenyerie kũ manage emotions ciake, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩragwo kaũndũ nĩ mwendwa waku, emotions ikambatĩra. Finally, nĩ mũrĩremwo nĩ gũikarania. Seek professional counseling if the worst goes to worst.